Arĩ thikũ yake ya kerĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa California bũrũri-inĩ wa Amerika, ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩokĩrĩire mũtongoria wa ODM Raila Odinga akĩmũmenereria na kuga akoretwo akĩhũthĩra njĩra cia wara kwĩguna we mwene kĩũteti. Gachagua augĩte Odinga kwa ihinda iraya akoretwo akĩhũthĩra ndũrĩrĩ itiganĩte ũru kũmũnyita mbaru hĩndĩ ya ithurano na gũciĩrithĩria maũndũ manene marĩa atarĩ amahingĩria. Every election cycle, he has been mobilizing my cousins from the Mulembe Nation, from the Kamba Nation, from the Kisii Nation, from the Mijikenda Nation, from the Taita Nation, and mobilizing all those cousins and cheating them that he's taking them to Canaan. And because people love Canaan, my cousins fell for it for many years. Oho nĩamenereirie Odinga kũrũmĩrĩra mũtugo wake wa gũikia nja arĩa matũrĩte mamũnyitĩte mbaru hĩndĩ ĩrĩa agunĩka gũkorwo thĩinĩ wa thirikari ya ũrũmwe nĩguo egune we mwene. The other day, when he brought problems, he was invited to the table by Ruto to eat together. He forgot all the cousins and went alone. The minute he gets there, he doesn't intend to be president. He has no such intention. He's not interested. He likes power, but with no responsibility. So he creates problems. He is invited into government and starts eating. Gachagua nĩateteire itua rĩake rĩa kwĩnyitithania na ndũrĩrĩ itiganĩte akiuga muoroto wake nĩ kũnyitithania ndũrĩrĩ ciothe cia bũrũri handũ-inĩ ha ũteti ũtarĩ na ũguni. The cousin movement is a great thing, and all cousins, all in-laws, all the people of Kenya are one family now. And all the people of Kenya now are cousins opposed to abductions and extrajudicial killings, and they are all speaking the same language. Ihinda-inĩ o rĩu Gachagua nĩaugĩte irema cia andũ arĩa mahĩirĩire kanitha-inĩ wa Kĩamba thutha wa ngũĩ iria ciatuthũkire thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 nĩ kĩonereria kĩega kĩa nguraro itakariganĩra na matigwĩtĩkĩra ũndũ ta ũyũ gwĩcokera rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe a arĩa mahonokire mwaki-inĩ wa kanitha ũcio makĩheana rũgano rwao. And as soon as we got inside the church, everybody was screaming and everything. They locked the church. And mind you, the church was made out of wood. And then it has like mabati. It's KAG, Kenyan Assembly of God. They lit the church on fire with kerosene. I'm protecting myself, kujikinga. Ndio nisiungue, even covering my face. Gachagua nĩaugĩte Akenya marĩ na wĩyathi wa gwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa marenda hatarĩ gũthing'ĩrĩrio kana kũrutĩrwo mĩkana. Nakuo gũkũ bũrũri-inĩ atongoria a kĩama kĩa DCP nĩ mokĩrĩire minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ mũkana wake wa atĩ Gachagua nĩagĩrĩirwo nĩ kwandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa DCI kana anyitwo agĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mĩario yake igũrũ rĩgiĩ rĩendekithia rĩrĩa rĩtwarĩtwo mbunge-inĩ ya Senate ya Amerika ĩgĩkuruhania thirikari na president kũnyitanĩra na gĩkundi kĩa RSF gĩa Sudan na gĩkundi kĩa Al-Shabaab. Wale watu wa United States of America katika Senate wamesema wanataka kuanza kuchunguza maneno ya mauaji ambayo imekuwa Kenya for the past one year. Mumeona yeye ameshatetemeka. Siku moja amesema sasa anataka kucompensate wale watu ambao walikufa. Serikali ya Kenya kwisha sasa ni vitisho, kuua watoto, kuabduct watu na kuleta kila wakati kuleta fujo. Atongoria aya mehĩtĩte gũkanahũthĩra arũmĩrĩri ao kwĩyumĩria na njĩra nene kwamũkĩra Gachagua kĩharo-inĩ kĩa JKIA na kũgirĩrĩria igeria o rĩothe rĩa kũnyita Gachagua kana kũmwagagia. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.